nyumba-inĩ yake ngoro yakwa no nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai tano mĩingĩ ya andũ na ya caitani na ũrĩa wago tũtwaraga wega na ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũgwĩtĩkia Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Tũtũũragia na thĩinĩ waku Mwathani twĩonagĩra wega mũingĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩũtũmenyereire kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. Reke Mwathani nĩ tondũ maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai nĩ ũtũgitĩire. Mwathani watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgĩe na kahinda njĩra-inĩ ciaku. Mwathani twakĩhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũrekera wothe twĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani ũkorwo wa kũgothithia rĩĩtwa rĩaku. Na tũkũhe Mwathani ũngĩtwehereria marĩa mothe Mwathani tũtarĩkaine nawe Ngai. Na ũtũhe roho waku Mwathani atũnyitĩre maũndũ-inĩ mothe. Twagũtĩĩa Ngai na twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Macharia wa Maina na ndĩ mũhonoku. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ cokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake twĩharĩirie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho ũmwe. Gũkena nĩ inyuĩ athĩni nĩ gũkorwo thamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu nĩ gũkorwo mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyĩrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte,
na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Goco kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Goco kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Goco kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa wĩrũagia na agĩkĩra na hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩ kiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya. Nĩangenetie. Nao magĩthiĩ rũgendo rũrĩa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ o makĩagaga maĩ, na magĩkinya Mara. Makinya magĩatũma makiuga agĩkĩarĩria Jehova, nake Jehova akĩmuonia mũtĩ akĩũikia maĩ-inĩ, namo maĩ macio makĩagĩra. Ningĩ hau nĩho Jehova amaheire kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona mũtugo ũrĩa aũtuĩte, na nĩho amagereirie, akiuga atĩrĩ, ũgĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩyo mũno mũgambo wa Jehova Ngai wakwa, na wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe, ona ũthikagĩrĩrie maathani make, ona ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe wa ĩrĩa ndarehithĩirie andũ a Misiri, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũkũhonagia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Washai Mwathani agocwo ithomo ritũ rĩa kĩrĩrĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Afilipi mũrango wa 2 kuma kamũhari ga 12 nĩngũthoma ũndũ ũcio-ĩ na o rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ na makĩria rĩu itarĩ ho rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga nĩgũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu akamwendithia maũndũ make agĩtũma mũmekage nĩ ũndũ wa ũrĩa enda gũtũgana ĩkagai maũndũ mothe mũtegũganĩrĩra na mũtegũkararania nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũru o ciana cia Ngai itarĩ na kaũgu mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrĩ rũgumo na rũtũrĩku na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ matheragĩra gũkũ thĩ mũkĩonanagia ũhoro wa muoyo ĩkagai ũguo nĩgetha ngagĩa na ũndũ wa kwĩrahĩra mũthenya ũrĩa wa Kristo na nĩguo atĩ mĩthiĩre ĩrĩa ndathiaga nayo ndĩrĩ ya tũhũ onaguo wĩra ũrĩa ndarutaga ngĩonanagia ndwarĩ wa tũhũ. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano wa thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie
ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kwa akuũ akĩhaica igũrũ, agĩũkĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu gũacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Oyai na nĩ mũkũheo, Maathai-inĩ mũkuona, ringaringai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. Oyai na nĩ mũkũheo, Maathai-inĩ mũkuona, ringaringai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. Ota ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tũmatungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya, o ta ũrĩa rĩ display screen-inĩ citũ. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũrĩa watũũraga na watungataga matũũra-inĩ ma hingo yake, twagũthaitha ũhaarĩrie ndungata ciaku, iria itungataga matũũra-inĩ marĩa manene. Tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩ na muoroto, makĩhunjia na makĩrĩithia ng'ondu ciaku, nĩguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesũ na mamũgocithagia na mĩtũũrĩre yao. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa wahonagia arũaru, agacaria arĩa morĩte, akariũkia akuũ, akahũnia arĩa ahũtu, na akahatĩrĩria itonga iteithagie athĩni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũikare thĩ. Warĩ mũtheru Chrysostom. Ithuothe hamwe. Nĩ ũndũ wa wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa erĩ kana atatũ mogomanĩte hamwe, rĩĩtwa rĩake nĩ ũkamahe marĩa makahoya. Mwathani, na ũtũgeithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ maya ma tene tene. Amen. Amen. Nginyagia hau rekei tũhũrĩre athomi a mathomo na mũtongoria witũ rũhĩ. Rekei tũmahũrĩre tondũ nĩ tũgwĩtĩkanĩria gũthoma rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ,
na ona gutongoria ona mutongoria witũ nĩ aratutongoria wega, koguo nĩ mwaruta wĩra mwega na nĩ tũkenete, kana tiguo? Thank you. Na twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũthoma Gĩkũyũ na gũkĩaria nĩgetha yuthi hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na kanya mũgakorwo na inyuĩ mwĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Nĩ twakena, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa twakinya ihinda-inĩ rĩrĩ tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wa gũthathaiya na kũgoca Ngai. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni Rĩrinda witũ, Rĩrinda Alice, nĩwe gũkorwo agĩtũtungata na ũhoro wa kiugo. Na Rĩrinda ihinda rĩu rĩakinya, ĩtĩkĩria Mwathani akũhũthĩre o ta ũrĩa wendi wake ũhana, wĩtĩkĩre arie akũhũthĩrĩte nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yake Ngai. Na ithuĩ arĩa maratũtongoria makĩharĩria gũka, twĩtĩkĩre tũgoce ta tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũmũgoce ta tũramenya rũgendo rũrĩa tũrehanĩte nake, nĩ tondũ mĩeri 10 tiga nĩwe ũkoretwo arĩ wa mwena witũ, thũ nĩ cingĩratũhotete. Amen. Koguo tũkĩgoca, rekei tũgoce tũkĩmenyaga nũ ũcio tũrainĩra. Karibuni sana. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha, rekei tũrũgame nĩguo tũinĩre Ngai ũyũ mwega. Twenda tũmwĩre bendera yake ona rĩu no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩragũagũa. Studio haleluya, tũhũrĩre Ngai makobi mega. We muthenya itakarigane
mono mono baba Wekayoshokagya mahoya Newe oginyithetie haha Amukira kumonogoshi Newega mono mono baba Niwe wekayoshokagya mahoya Newe oginyithetie haha Amukira kumonogoshi Shokagya mahoya Newe onginyithetie haha Amukira kumonogoshi Newe mono mono baba Wekayoshokagya mahoya Newe onginyithetie haha Amukira kumonogoshi Toina we muda Boy
he maundu maria uyu Ngai ekaga matangĩkwo nĩ mũndũ. He maundu maria Ngai uyu acenjagia mũndũ wothe atangĩhota gũcenjia. Mwana bararia tondu uyu nĩ Ngai mwĩhokeku. Uyu nĩ Ngai ũtarĩ waremwo. Uyu nĩ Ngai ũtararemwo. Uyu nĩ Ngai ũtekũremagwo. Anjanĩrĩirie na ithuĩ Januari, no na rĩu nowe Ngai ũcio mwĩhokeku. Ona rĩu nowe Ngai ũcio mwĩhokeku andũ a Ngai. Agagũkĩria ikĩrio nyingĩ, akehereria maũritũ maingĩ, akeheria nduma njĩra-inĩ ciaku. Ũyũ nowe Ngai ũcio mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mũthũrũthi wa Juda. He's the Lion of the tribe of Judah. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa mũrema. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai mũtugi. Ũyũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũmũremaga. Nyanere tugaore mwega otire Ngai ogetawe ukumayo igũrũ wendo waku nĩ ũmakĩtie okagaya ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra Rahama wekoma Nyanderera tugeore mwana Gotire Ngai ogeta Okumagya Agya igũrũ wendo waku okagaya ngoro yakwa Nĩma Mwathani tũtirĩ hĩndĩ tũngĩriganĩrwo nĩ kuga atĩ ũrĩ mwega Ngai. Nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ Jehova, ona manene Mwathani tũtangĩhota gũtarĩria. Tũtirĩ hĩndĩ mũthamaki ũrĩ tha tũgũtiga kuga nĩ wega. Nĩ twakwambararia mũthamaki ũrĩ tha mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova. Ona ningĩ nĩ tondũ wa wendo waku mũnene igũrũ ritũ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ tũkuonete. Jehova nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mĩeri 10 ĩthirĩte Jehova. Na rĩu mũthamaki ũrĩ tha tũrĩ mweri wa 11 Ngai. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha. Tũrenda kũrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya tũtegũteta Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Na tũtirĩ hĩndĩ tũgũtiga kuga atĩ wĩ Ngai. Gĩũke ũthamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gĩũke ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ mahinda maya Mwathani. Gĩũke ũthamake thĩinĩ wa meciria maitũ mahinda maya Mwathani.
twarerie Jehova kũringana na ũrĩa ũkwenda Mwathani, twarerie Jehova kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩtũgwetereire Jehova nĩ tondũ nĩtũkũĩ ta Ngai mũnene, nĩtũgweteragia Mwathani, nĩtũkũĩ ta Ngai wĩkĩranaga hinya Mwathani, nĩtũkũĩ ta Ngai wohaga nguraro. Nĩtwakwĩhoka mĩaraho ya ũmũthĩ, ũkaũtwarĩrie nĩtwagũthaitha, ũhũthĩre Mwathani kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Kĩaria na ciana ciaku Mwathani, nĩkwenda warie thĩinĩ wakwa Jehova, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Osho. Nĩngwenda kũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa mweke ũcio warĩkia gũkinya, ũrĩa arenda kwaranĩria na ithuĩ arĩa tũkire thĩinĩ wa nĩ ũtongoria wa kanitha. Ngayane na inyuĩ kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngatho mũtungatĩri, na ona kanoni witũ atarĩ kuo, nĩngwenda kuga nĩngenete nĩ tondũ wa kũheo mweke na Mwathani witũ arogocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Alice na nĩhonokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ mũno nĩ tondũ nĩanyendire hĩndĩ ĩrĩa itamũĩ, akĩmenya, akĩnjaria, akĩnjetha na akĩnyona, na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra. Ikwenda mũrore mathaa nĩ tondũ no muone ta tũcereirwo, no kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya, nĩgĩgũkwarĩria na nĩnjũĩ ndũgũcũnga. Bwana asifiwe. Theme kana muoroto witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya tũtegũteta. Kũrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya tũtekũnung'una, tũtegũtetia Ngai, tũkĩmenya atĩ Ngai nĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twambĩrĩirio mũthenya wa kiumia nĩ kanoni witũ na ũndũ wa gũtwarĩria kana gũtũhunjĩria na kiugo gĩatũneneheire mũno gĩa kũrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya, akĩheana ngerekano cia athaki na arĩa mwarĩ kuo. Nĩ ngwenda mwĩtĩkanie na ithuĩ na niĩ atĩ nĩ twarathimĩkire, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩria atĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya tũtekũnegena kana tũtekũmũtetia. Twaririkanirio atĩ nĩ mĩeri 10 ĩthirĩte, ũyũ nĩ wa 11, agĩtwĩra tũthiĩte mĩondoko 10 tũtigĩtie 2. Thĩinĩ wa mĩondoko ĩyo 10 nĩ twarĩ na matanya twatanyĩte, na nĩ tũrĩ na maũndũ twareheire Ngai na twerire Ngai. Na kuoguo tondũ mĩeri nĩ ĩrĩ tu ĩtigarĩte, ahota gũkorwo Ngai nĩonete metanga marĩa ũkoretwo namo, gũteta kũrĩa ũkoretwo nakuo, ũkĩmũtetia, ũkĩmwĩra Mwathani gũtigarĩte o hanini tu, no ndĩna nja yaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngwenda tu twĩcirie ũhoro wa ithomo rĩrĩa rĩa mbere tũthomeirwo, hau nĩho kĩhunjio kĩrauma. Na nĩ ngwenda tondũ ambĩrĩirie mũhari wa 22, nĩ ngwenda mũnjĩtĩkĩrie thome mũhari wa 21 nĩgetha tũtwarane. Nake Miriamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio. Barathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ na rũgendo twambĩrĩirie, ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciambĩrĩirie rũgendo. Gũthiĩ narua mũno nĩ tondũ wa mahinda. Ciambĩrĩria rũgendo cigĩkinya iria-inĩ itune, cikĩona igĩthira.
ikirorera mbere, ikirorera kuria ciaumite na ikirigwo ni kuirorete. Marora mbere monaga iria rinene muno, marora thutha wao makona thu, makarigwo kaĩ Ngai uyu angikorwo atari atia. Uyu uraturutire kuria aturutite nigetha tuke tukuire haha, no Ngai na undu wa utugi wake na uhoti wake agitema njira iria-ini itune, hagituika thi nyumu na ciana cia Israeli ikihituka. No ni atiriri, maringa mwena uria ungiri turerwo Miriamu mwaru wa nyina na Musa akioya ndarama na akiambiriria kugoca Ngai. Ambiriria kugoca Ngai, magikena muno ni tondu ni meroreire, maitho mao makiona thu ciao ikenyarirwo na ikiuragwo ni Jehova ni tondu wa wendo uria mendete naguo, akimaruirira, akimahotanira, thu ciao ikiehera na makiambiriria thabari ingi. Maandiko maratwira atiriri, muigua andu, ati thutha wa thiku ithatu ri yaya ringi matuika kuriganirwo, matuika akwambiriria gutetia Ngai tondu waki, ati tondu ni mathie thiku ithatu tu matari na mai, matari na irio cia kuria. No korwo nawe wanakorwo wite hau ukeuria ciana cia Israeli nacio ciahanaga atia. O riu mahotanirwo o thiku ithatu tu, one ta umuthi tungirauga ni ta iyo mahotanirwo na mona uhoro wa nene wa Ngai, macoka mambiriria gutetia Musa, mambiriria kurira, mambiriria kumutetia, mambiriria kunyihanyihirwo, mambiriria kwaga kuona hinya wa Ngai, mariganirwo ni haria Ngai ekumarutite, mariganirwo ni hotani uria Ngai ekumahotanire, na mambiriria guteta, magiteta, magitetia Ngai. Matetia Ngai magikinya handu tukwiragwo hari na githima kiretwo kia Mara. Magikena ringi ni tondu ni mona mai, magiciria riu ni hindi Ngai ningi nioka. No mathie gucama mai maya ri, makiigua mai ni maruru, kuguo guteta kwao gutiathirire, magithie na mbere na gutetia Ngai ni tondu mai ri mari maruru. No Ngai witu na tha ciake akimaiguira tha, akira Musa oe muti aikie mai-ini, na mai makikorwo mari na cama muno. 23 irauga na makinya Mara makiremwo ni kunyua mai macio ma Mara ni undu mari maruru, na nikio yatumaga hetwo uguo Mara. Ciana cia Israeli ni ciateta ni tondu wa kuhuta na kunyota, ni ciateta ringi ni tondu wa kurigwo nuyu maraneirwo matongorie, uyu utaramonia kuria manginyua mai, uyu utaramonia kuria manginyua mai, ningi mai maria monia magakorwo ni amona magakorwo ni maruru. Na ringi no matetaga tondu ni mariganirwo ni uria Ngai witu amekite. No ni atiriri, thutha wa maundu macio ri ni turi na undu tungithoma. Waya gukorwo hau niho uri mieri 10 kuma riria Januari yambiriirie, ndungiaga kaundu, ndungiaga undu ngiuga Mwathani agwikire, ndungiaga undu ukoretwo naguo ukaraha kiama kia Ngai. No hihi ofrate kana ona ta muthenya wa umuthi, matuko maya turi mweri uyu wa 11, waya gukorwo ni uriganirwo ni kiama kiria Ngai arakuringiire. Ringi urari muhurwaru Ngai arakuhonia, ringi urari na maurito maingi muno Ngai arakuhotanira. No ni hari na kaundu kamwe tu
rĩngĩ wĩhokeire Ngai na gatirĩ karahinga, na nĩ ũrona mahinda nĩ gũthira marathira. Gĩkĩrĩria tũrĩ na hinya ũrĩa twambĩrĩirie naguo kĩambĩrĩria, ũrĩa twambĩrĩirie naguo Januari. Hinya ũcio kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kuga Mwathani tũrenda ũtũhingĩrie ũũ na ũũ, kana nĩ twagũthaitha ũtwĩkĩre ũũ na ũũ. Twarĩ na hinya mũingĩ mũno, twarĩ na wĩtĩkio mũingĩ mũno. Ona mahinda-inĩ maya nĩ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ ndũrabatara kũrwo nĩ hinya, ũrabatara kũririkana hinya ũrĩa wambĩrĩirie. Ndũkareke ũnyihanyihe nĩ tondũ wa nganja iria wambĩrĩirie rĩu gwĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa wĩtĩkio waku. Mwathani nĩ arakũririkania mĩaraho ya ũmũthĩ kũhinga mwaka, na ndiũĩ kana wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩrwo kana ũtungata wa kanitha makiuga atĩ nĩma nĩ tũharĩrĩirie andũ aya kũna wĩtĩkio-inĩ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũthagathagĩtwo na tũgakorwo tũhotete kũmenya atĩ ti itherũ Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Nĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ akoretwo arĩ Ngai. Ona ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa twambĩrĩirie, na tondũ tũtimenyaga nĩrĩ tũrĩrĩkĩrĩria. Mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai araina, nĩ roho wa Ngai araina, rahutia karũrigi. Ũguo ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũrwo nĩ hinya, ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũthangania. Thabarĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie, mũmĩambĩrĩria wayo nĩwe ũgũka na nĩ ekũmĩrĩkĩrĩria. Ngai witũ atũteithie. Tũkwaga gũteta nĩkĩ? Tũkwaga gũteta nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ũndũ wa mbere tũkũrĩkĩrĩria na hinya tũtegũteta, nĩ tondũ wa kũmenya Ngai witũ nĩoĩ mabataro maitũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩoĩ mabataro maitũ. Ngai witũ no oĩ ciana cia Isiraeli nĩ igakinya Mara, na nĩoĩ anja ĩrĩa akaheana. Ũndũ ũrĩa ũragerera ndoka gũkũririkania kana gũkwĩra Ngai witũ nĩoĩ. Koguo ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũteta. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũragerera atĩ ũtuĩkĩte atĩ umĩte Ngai na haha thutha atĩ ndaramenya. Ngai witũ nĩoĩ. Ngai witũ nĩ aramenya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ marĩa ũragerera, nĩ tondũ nĩ akoragwo akĩmenya mabataro maitũ. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ no ekũheana anja, no egũkũhe anja, nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ athagathagĩte na nĩ aramenya harĩa ũrĩrĩkĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, ta ũrĩa Ngai witũ aheire Musa anja, akĩmwĩra oe mũtĩ aikie maĩ-inĩ, nĩ athagathagĩte mũtĩ ũcio na akamenya nĩ harĩ na mũtĩ wĩ handũ, na Musa nĩ ndĩmwarĩria na nĩ ndĩmwĩra. Ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ atĩ, ũndũ wa kerĩ, ndauga ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai witũ nĩoĩ mabataro maitũ. Ũndũ wa kerĩ, Ngai witũ nĩoĩ mabataro maitũ rĩ arĩtũhingĩria atĩa. Njĩra ĩrĩa egũka nayo, tamakai Ngai nĩoĩ. Okire na njĩra ya kamũtĩ, marori Musa erirwo ũrĩa awone, akĩwoya, akĩrwo nĩguo ekũhũthĩra gũikia maĩ-inĩ ciana cia Isiraeli cikĩnyua maĩ. Maĩ tũrerwo magĩire cama. Bwana asifiwe. Ngai witũ oka tondũ nĩoĩ anja ĩrĩa egũkũrehera na njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra na kĩrĩa ekũhũthĩra nĩgetha akũrute thĩna-inĩ ũcio. Maũndũ maku, mũtũrĩre witũ, tamakai ũkũgĩa na cama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre witũ nĩ tũkũgĩa na cama wa gũtũra, nĩ tũkũgĩa na ũndũ wa gũkenera gũtũra mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Ũndũ wa gatatũ, ũrĩa ũrandĩka andĩke atĩ Ngai witũ akoragwo aheanĩte anja. Witũ nĩ kũrĩa tũkoragwo tũtakũmenya. Ngai nĩ aheanĩte anja ya mũtĩ. O hĩndĩ ĩrĩa wakũraga nĩ amenyaga bata wa mũtĩ ũcio na ũndũ ũrĩa ũgoka gwĩka.
mabataro maku mathina maria uragerera Ngai nĩoĩ na nĩ aheanĩte anja. Ũrabatara gweterera umenye nĩ ndakwara kũroria no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ egũgũtwarĩrĩra o harĩa hagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ watũmĩte mũtĩ ũcio kũre nĩgetha ũgoka gũikio maĩ-inĩ ma mara, nĩgetha maĩ magĩe cama, na nĩgetha ciana cia Isiraeli inyue na inyotoke na ihote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie anja ĩho, witũ no gweterera. Ndamũthaitha andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai akoragwo aheanĩte anja. Koguo anja nayo na nĩ arakũrehera. No ũkorwo nĩ harĩ mũtĩ ameretie, netereire ũmũrie wĩha mũtĩ njikie mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩha anja Mwathani. No ũkorwo nĩ wotorĩtie, Bwana asifiwe. Ũngĩgĩkorwo nĩwe ũtaugĩte ndũmũririkanie, Bwana asifiwe, na nĩ egũkũhe anja. Ũndũ wa kana na nĩguo wa mũico ndĩmwĩrire ndikũmũikaria atĩ nĩ tũrabatara kũgĩa na ũndũ wa gũkirĩrĩria. Twetereire ũteithio witũ kuma kũrĩ Ngai ũrĩa wĩna hinya. Bwana asifiwe. Nĩ ũrona ciana cia Isiraeli ciũkĩte ikaringa iria itune, igoka igaikara thikũ ithatũ, ikambĩrĩria gũteta na narĩ korwo nĩ magĩetetereire hihi hanini, tondũ Ngai no amenyaga ũrĩa angĩka. Narĩ korwo Mwathani nĩ egũgũteithia weteterere, nĩ tondũ nĩ ũĩ ũrĩa Ngai witũ arĩ mũnene, nĩ tondũ nĩ ũĩ ũrĩa Ngai witũ ekaga. Ũmwĩre ona hau hatigarĩte Mwathani rĩ, niĩ ndambĩrĩirie ndĩna hinya, ndambĩrĩirie ndĩna wĩtĩkio, na ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na hinya ũrĩa ndambĩrĩirie naguo, na ndĩrenda kũrĩkia na wĩtĩkio ũrĩa ndambĩrĩirie naguo. Mwathani ndikwenda kũnyihanyihĩrwo. Narĩ korwo Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tondũ nĩ tũrabatara kũgĩa na gweterera, kũgĩa na ũndũ ũcio wa gweterera na cia Ngai citũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngũrĩkia naguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Ngai ena anja ya maũndũ mothe rĩ, ibuku-inĩ rĩa Filipi 4:19 nĩgetha mwĩtĩkie Ngai nĩoĩ, nĩgetha mwĩtĩkie kwĩna anja, na nĩgetha tũrĩkie tũinũke, atĩ nake Ngai wakwa, Filipi 4:19, nake Ngai wakwa nĩ arĩ kĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake o ũrĩa wĩna Kristo Jesu, kũrĩa kwĩna riri. Bwana asifiwe. What an assuring word. Mĩaraho ya ũmũthĩ. Nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu, kũrĩa kwĩna riri. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ tũgũgĩkararia imandĩko, na nĩ Paul waragĩria andũ a Filipi, tamakai, Ngai egũgĩũka atũhingĩrie mabataro maitũ kũringana na ũrĩa ona ekuona kwagĩrĩire, tondũ maandĩko mauga atĩ nĩ arĩkĩragĩrĩria kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte. Nĩkĩ kĩu agĩte? Mĩeri 10 ĩthirĩte. Ndũgĩe na wĩtĩkio hamwe naniĩ na uge atĩ ciugo nĩ ciatwĩra kĩrĩa mũngĩkorwo mwagĩte rĩ, kĩrĩa ũngĩkorwo wagĩte mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mũthuri ũyũ rĩ, Ngai nĩ egũkĩrĩrĩria gũkũhe. Ũrabatara gweterera o hanini na Ngai nĩ egũkũhe. Tũrabatarania kũheaga Ngai ũgoci maũndũ-inĩ mothe. Handũ ha gũteta rĩ, wĩna jukumu ya kũmũheaga ũgoci wothe. Handũ ha gũteta ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte rĩ, oya mweke ũcio, ũhe Ngai ũgoci, ũmũthathaiye, ũmũnenehie, ũmwambararie,
ucio niguo wira uria urabatara kuruta nigetha uririkiriria uri na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Ucoke uririkane ati muturire uyu turatura ota uria twerirwo horo wa mutengeri matunganaga na maundu maingi mangi makamagoithia mangi magatuma mehere, no mundu uria urimeinaga focus ni ahotanaga. Ndukae utuika umwe wa aria mangiehera ihenya-ini. Aca, uka witikire kumenya ati muturire uyu kuhingwo kuu uhingitwo gutikugiria ukinye finishing line. Wagwa ukira uthie na mbere na rugendo wahota kuhotana, na no nginya mwathani aguteithĩtie urihotana. Tugwika ũguo atia? Tumenye ati muturire uyu twaheirwo ni Jehova, muikarire uria tuikaraga gukoragwo na mahinda, tukoragwo na maundu mega tugakena, tugakorwo na maundu mangi maritu muno. Rekei tumenye ati muturire ukoragwo tukanĩtie ũguo. Nikio riria twakorwo na mahinda maritu ri tukaga gukorwo ni hinya, tugetikira kuiganira. Ni hari na muhunjia kuhunjagia service ya Githweri, na ni njitikirie roho wa Ngai ni eguthamakaga tondu ni ekuheanaga ndeto ta icio ndiraheana, na ni ari na handu ahutirie na niho ndirenda kuhutia ati mara ni kindu kiruru, na angikorwo ni ukinyite mara hau riu uri wi mara uria wina kauritu karatuma aigue ta atekurikie na hinya miturire-ini itu, ati mara o mundu ni ageragira, o mundu ni akinyaga. Ni tondu ati it is the bitter times of our life. Hindi iria ururagirwo ni muturire niho hau mara. Ni atiriri gutire mundu tekorwo na mara yake. Hindi iria twakinya hau ri Ngai niwe ugutuma tuhotane, ni tondu he is still on his throne. Ari o giti-ini giake kia unene na no egutuhotanira. He is still. Uga ati ni ihinda riria riritu muturire-ini waku, iyo niyo mara itu. Hihi ni ciana ikuremeire, hihi ni murimu uri naguo, hihi ni thayo gwaku kwagite, mara irio riri kahinda kau karuru muno ka muturire kau uragerera ri, gwenda gukuririkania ati Ngai witu ari o giti-ini, ndari undu atarona na no eguguthamakira. Ngai wi moko-ini make, nigetha utige kumaka ni mara, utige guteta, utige gutetia Ngai, weterere ukimenyaga ati mara it became sweet, it's going to become sweet for you. Bwana asifiwe. Ngai witu ndakimurathime na mwike maundu mega, mugitikira gweterera Ngai na kurikiriria muri na hinya. Bwana wabariki sana. Wa gwitikira Ngai akuhuthire na njira teyo ngugite thiini wa service yo itu, tondu uria ari we muriithi we Vika Canon Joseph ndiritio ni roho wa Ngai niguithikite ni wega tugekaga kindu witagwo altar call. Altar call ni ndira kiugo kiario tukagea na ihinda ria kuhoya, tondu warikia kuigua kiugo ni ucenjagio ugatiga gutuika uria uma. Rwimbo ruinagwo tha ciaku itire mihaka, tukiina rwimbo ruu waya gukorwo wi gatagati-ini gaitu nawe ihinda-ini riri uraigua wi mara. Turakena muno tukauga ni ihinda ria kurikiriria na hinya munene. No we warora muturire waku urarigwo niki marakunguia, niki kiu mararikiriria, ni tondu we ona kwambiriria ndwambiriirie. Waya gukorwo urarora muturire waku ukona mwerekera waguo ndukoretwo wi mwega,
tukiina rwimbo ruu wakorwo gatagati-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na nĩkĩo tũrehaga mĩhothi itũ kĩgongona-inĩ tũkarehe icunjĩ citũ thĩinĩ wa kĩgongona ũgũko haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ ugĩte thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ kũngĩkanagĩa na mweke wa mahoya ndũkanae kũrora kana nyina ng'ania nĩ aroka ndũkanae kũrora kana Wambũi nĩ aroka we nĩwe ũĩ mara harĩa mũkinyanĩtie nayo na nĩwe ũĩ kĩrĩa ũretĩkia Ngai nĩ tondũ wakĩo koguo tũkĩina rwĩmbo rũu wakorwo gatagati-inĩ gaitũ nĩ ũrĩ na ibataro nĩ wega tũrĩneane mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akahingia ũkauga nĩ ndoka kuga nĩ wega tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwarĩrĩirie ciaku itirĩ mĩhaka kono mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie titherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ tha ciaku itirĩ mĩhaka nĩguo tha ciaku itirĩ mĩhaka Mwathani na tha icio nĩcio tũrahoya igũrũ rĩ mĩtũrĩre Mwathani amwe mĩeri 10 tũtũrĩte thĩinĩ wa maya tũkoretwo tũkĩrora mĩtũrĩre itũ tũkaga gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra nĩ wega nĩ tondũ mwaka ũtanathira Ngai witũ nĩ ũratũtwara elimu nĩ wega nĩ tondũ tũtigũkuĩra kũmara Ngai witũ nĩ ũracenjia mĩtũrĩre itũ nĩ wĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria maĩ makoretwo marũrĩte Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ maĩ makoretwo me marũrũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũramacenjeria mũcamo ningĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania woigire mĩaka ya nĩguo Ngai yathira nĩ ũgatũũra tũrore rĩu Mwathani tũrore rĩu Ngai tũrore Mwathani nĩ tũikarĩte mara mũno Mwathani tũrore Ngai Mwathani ũrore mĩtũrĩre ya ciana citũ Mwathani ũtũrore amũkĩra ngaci witũ nĩguo Ngai mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgoka kũmarora nĩ wega nĩ tondũ mũthĩ Ngai nĩ watwarĩria na njĩra nene Mwathani maĩ nĩ marorete mĩtũrĩre-inĩ itũ makarora mawĩra-inĩ makarora ngwatanĩro-inĩ citũ cia kĩmĩciĩ makarora nginya kũrĩa tũikaraga no nĩ atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ watwĩrĩra gũtũtwara elimu Mwathani nĩ watwĩrĩra gũtũkinyia kũrĩa maĩ marĩ na mũcamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tũratĩĩa kĩgongona gĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twanoka na kĩrĩro Ngai na ũgatũgiria nĩ twanoka Mwathani tũkinyĩte mũthia ũgĩtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ona mĩaraho ya ũmũthĩ ndungata ciaku ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ amwe marĩ na maruo ma ngoro Mwathani amwe marĩ na kũnyamarĩka Jehova nĩ tondũ Ngai wa matukũ marĩa matũrĩte mara no nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ matukũ maitũ ma gũthĩnĩka nĩ makinya mũthia nĩ tondũ Mwathani nĩ ũroka gũtũrora rora iria ciothe cia mĩtũrĩre itũ rora ciana citũ twagũthaitha rora ihiko citũ twagũthaitha rora mĩtũrĩre itũ ya kĩroho tũrorere mawĩra maitũ twakũhoya tũrorere Mwathani no tũkinyie elimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ we ũtakĩhana mũndũ ũtakĩaragia Ngai ta wĩ bũrũri wa ũgeni
Ngai akiriwe waria muthenya wa umuthi na maundu-ini maitu mothe kuria mararorete akiriwe watwirira Mwathani gutucenjeria. Ngai witu cenjia rwimbo thiini wa neme citu twikira rwimbo rwerũ Mwathani rwa gukugoca. Amwe turaroraga mieri ĩno ĩtigarĩte tukaga gĩtũmi gĩa gũkena atĩ nĩ tũrarĩkia, no tondũ Ngai witũ twĩ nawe tũticereirwo Mwathani, twĩ nawe Ngai witũ tũticereirwo. Nĩ tũĩ Mwathani mwaka ũyũ ũkiuga nĩ kũgomana. Ngai witũ ona ithuĩ tũkaina rwĩmbo rwa kũgoca. Ririkana ndungata ici cioka mbere-inĩ yaku itegũconoka. Ngai witũ metĩke Mwathani, metĩke igua kĩrĩro kĩao Ngai, ĩkĩra Mwathani kũmokĩra. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Ĩni wagĩtwĩrĩire gũtũrora Ngai, ũka Mwathani ũtũrore, ũka Ngai ũtũrore, tũrore mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai, tũrore Mwathani. Nĩtũkũĩ, nĩtũĩ nĩtũgwĩtaga ũgatwĩtĩka, amũkĩra ngatho citũ. Na ũcio nĩguo wĩira witũ atĩ nĩ ũgũtũrora, na tondũ Mwathani twanagwĩta na ũgatũigua nĩ twagũkaĩra. Ĩtĩkĩra gũtũkĩra Mwathani, ĩtĩkĩra gũcenjia mĩcamo ya maĩ mĩtũrĩre-inĩ ya oro ũmwe ũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani ndungata ici cioka mbere yaku, ĩtĩkĩra kũmahe gĩtũmi gĩa gũkanacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũka kuga nĩ wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Woigire mĩaka ya thĩna yathira, may God bless you. Mũrori wa Isiraeli, rore waĩtwo nĩ toro. Arĩa megũkĩte na icunjĩ cia 10 mũtigacoke. Arĩa meuma na icunjĩ cia 10 na angĩkorwo ndũkumĩrĩte na wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gift Sunday. Kwoguo ũngĩkorwo ndũkwĩharĩirie ũgũkĩte na gift yaku, gift Sunday yuma ya ũmũthĩ, na angĩkorwo wĩna mũhothi wa ngatho, nĩ wega gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Na tũtiugaga nĩ wega nĩ tondũ nĩ twĩkĩirwo tu, nĩ tũkaga tũkauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrĩ na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekũhingia. Amen. So twĩtĩkĩre kuoya bahasha nĩ ũndũ wa gift Sunday. Ndona aciari aitũ magĩũka, aciari aitũ nĩ maroka. Mũtũhotanĩri bara, hena mũndũ ũrenda harĩa thutha. Nĩũtũhotanĩire Mwathi, itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega. Magegania kũrĩa tumagarega tũkamatha, nĩ wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Nĩ twetĩkanĩria atĩ nĩma nĩ wĩkĩte magegania Mwathani biacara-inĩ citũ, mĩgũnda-inĩ itũ, na ona kũrĩa twandĩkĩtwo. Ngai akĩrĩwe waririe thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, ũgĩtũririkania atĩ icunjĩ ciothe cia 10 nĩ ciaku Mwathani. Ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ciacagũra gũgwathĩkĩra na gwĩka ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega. Mwathani nĩ moka manyitĩte icunjĩ ciao cia 10. Twahoya tondũ nĩ weranĩire Jehova
atĩ rĩrĩa rĩothe tũgakũgeria ũndũ-inĩ ũyũ na tũgwathĩkĩre Mwathani, nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ tũgĩe na irathimo tũtangĩona gwa kũiga, na rĩkorwo kiugo kĩu nĩ gĩkũhinga igũrũ rĩa ndungata ici. Na githĩ tiwe Mwathani waririe na kiugo gĩaku ũgĩkiuga rĩothe marĩrehaga gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nĩ ũrĩkanagia memenyi, na arĩkorwo nĩ ũgũkania memenyi biacara-inĩ ciao, na arĩkorwo nĩ ũgũkania memenyi mĩgũnda-inĩ yao, na arĩkorwo nĩ ũgũkania memenyi kũrĩa marutaga wĩra, memenyi cia mĩthemba yothe tũkanĩrĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na githĩ ndũgĩcoketio thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũkauga aya mathĩka nĩ marĩtagwo arathime, na arĩkorwo nĩ megwĩtĩka arathime matũũra-inĩ mao kũrĩa guothe matũũraga Ngai, nĩ tondũ we ndũhana mũndũ rĩ, na ndugaga na ũkaria ta wĩ bũrũri wa ũgenire. Reke kiugo kĩu kĩhinge matũũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ kũrĩ nao mokĩte nĩ tondũ wa Gift Sunday, mũthenya wa kũheana iheo ciao. Twakĩina Ngai twauga nĩ wĩkĩte magegania, tũtingĩhota Mwathani gũkũrĩha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, no nĩ tuoka tu kuonania atĩ nĩ tũkwendete Mwathani. Nĩ tuoka tu kuonania nĩ tũratambũra we Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona maya ma Gift Sunday Mwathani, na ũngĩkĩhutio nĩmo mũthamaki mwega rĩ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩkaga wega. Mwathani, nĩ kũrĩ nao moka na mĩhothi ya ngatho, nĩ kũrĩ hĩndĩ marahurunjũkĩte ũramacokanĩrĩria. Amwe nĩ ũcokanĩrĩirie ciana ciao, angĩ nĩ ũcokanĩrĩirie mawĩra mao. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mararĩ na ng'aragu Mwathani, nĩ kũrĩ hĩndĩ mararĩ na nyota Ngai wa igũrũ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmokeire Ngai. Aya mahana mũthuri ũrĩa weyonire nĩ ahona akĩhũndũka, nĩ moka kuga nĩ wega Ngai. Amũkĩra magongona mao Mwathani, maragũkinyĩra na mũtararĩko mũthaka Jehova, na magũkinyĩra Mwathani rĩ, o ta ũrĩa Jesu erire mũthuri ũcio rĩ, let there be wholeness in their life. Mwathani, maheage itũmi nyingĩ cia gũka kuga nĩ wega, maririkane makiumagara na magĩcoka ũtuĩkage Ngai wao, tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Reke matũũre magĩte kwĩrira nĩ tondũ wa kũrehe magongona mao. Rĩrĩ Ngai wakĩaririe thĩinĩ wa Thaburi, ũkiuga thĩinĩ wa Thaburi 50:14, ũgĩtwĩra rĩrĩa twagũtĩĩa na mĩhothi ya ngatho na twoka kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa twakwĩhĩtĩire Mwathani, amwe makwĩrire wa maririkana nĩ magoka kuga nĩ wega. Nĩkĩo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, akĩrĩ we Ngai waugire atĩ mangĩkana gũkaĩra me thĩna-inĩ nĩ ũkametĩka. Kiugo kĩu Mwathani kĩrũmĩrĩre ũkĩhingie mĩtũrĩre-inĩ yao, ndũkanareke magaconoka, ndũkanareke makerira nĩ tondũ wa kũheana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke kĩgongona gĩkĩ kĩmaragĩrĩrie, magĩthiĩ na magĩcoka na makĩruta mawĩra mao. Reke kĩgongona gĩkĩ kĩanagĩrĩre mũno gũkĩra magongona marĩa mangĩ mothe makarutwo. Mamwe marĩ ma kũhũrana na mawĩra mao, mamwe marĩ ma kũrũa na ciana ciao, mamwe marĩ ma kũrũa nao ene. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩtũũre kĩaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩre mũgate kuma roho-inĩ rwaku, o kũu roho-inĩ ciaku ndũre njaraga okuo, ndũre ndeongoretio nĩwe, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania.
kuri na atumia na tungi maima mweke uyu no maigue ta matana cirirwo na kihoto. Ni kuri na atumia mekuhoete kanya ga kuina mekuo. Amen. Mahorere irohe magiuka. Thank you. This is their citizens. Their citizens. Atumia. Ito mutumia ni arugame na iguru. Gutire mundu tarowe. Ya Igawari mwana wako kendo era Roshago yako nisiga hotile Sigawaja rangeyo kajera tere Mote me kikaga Nigoyore Moto hereri nituhurire yatumia acio ruhi na ni kwaya ya mbereria kwaya iyo ni njega na kwaya iyo igithie na mbere. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ
nĩ tũkũina rwĩmbo rũcinĩ tũhande, nĩ tondũ nĩ wega kũhanda nĩgetha ũgakĩona gĩa kũgetha. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ nayo. Jesũ nĩetereire rĩmanya, twaremanya, tũgakena mũno tũmũrere. Twaremanya, twaremanya, tũgakena mũno tũmũrere. Tũhande riũa-inĩ ona cieru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩheho. Twarĩkia magetha maitũ, twaremanya, twaremanya, tũgakena mũno tũmũrere. Twaremanya, twaremanya, tũgakena mũno tũmũrere. Indo ciothe Mwathani twamũkagĩra kuma guoko-inĩ gwaku, we ũtũheaga mabataro maitũ ma o mũthenya. Mwathani mwega, ona ũgatũhe ũũgĩ wa kũmatha. Rĩu Mwathani citwarehe nyũmba-inĩ yaku twahoya cirwetĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Thengiũ Mwathani, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na cia o mũthenya, cia gũteithia mĩtũrĩre itũ, cia gũteithia arĩa matũrigicĩirie na matũkonie. Mwathani, ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩ ũndũ wa ũtungata waku na ũthamaki waku ũthiĩ na mbere. Na ngatho ũciamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Nĩ tũkwenda gũtambũra ageni arĩa mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na ũndũ wa kuoya guoko igũrũ, ĩtĩkĩra kuoya guoko igũrũ na ũrũgame nĩgetha ushers mahote gũgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũrĩ wathoma na ithuĩ wĩ mũgeni, thank you so much. Tũhũrĩrei mũgeni witũ rũhĩ. Nĩ wega mũno ushers, nĩ wega mũgeni ũcio akinyĩrwo. Na ũrĩa twĩkaga kũrĩ ageni, rũgama ũtũgeithie, ũtwĩre ũkĩte gũcera kana nĩ gũikara. Amen. Mũhũrĩre irũthĩ auga aikaraga Ngoigwa na nĩekwenda kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ wega. Mũndũ wa Ephesians arauga ũcio nĩ mũndũ wao. Kwoguo nĩ ũkũheo fomu nĩ ũndũ wa kũiyũria, na thutha ũcio nĩ tũgũkĩonana nĩ ũndũ wa kwĩrana merĩ matatũ. Nĩ tũkũririkanio na nĩ tũracokerio ngatho nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkorwo tũkĩhokeka igũrũ rĩa ũheani wa ngatho na icunjĩ citũ cia 10. Nĩ mũracokerio ngatho na hĩndĩ ciothe ũngĩkanenda kũheana gĩcunjĩ gĩa 10, ũngĩkanenda kũruta ngatho, no ushers ũkuona, na harĩa thutha nĩ tũkoragwo na metha ĩkoragwo na bahasha icio, na gatagatĩ-inĩ ka wiki ũngĩigua hihi ta itegũkinya kiumia, nĩ tũrĩ pay bill, no wega gũcikia ho nĩgetha igagĩkinya na cirute wĩra ũrĩa Ngai ekwenda irute. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũririkanio. Nĩ mũkũririkana nĩ kũrĩ mũthenya twahoyaga thimiti, nĩ kũrĩ mũthenya andũ merutĩire na makĩheana indo cia mwako, no nĩ kũrĩ andũ matahotete gũkinyia indo ciao, either weranĩire thimiti kana kagoto na ndũrĩhĩte ũndũ ũcio weranĩire. Nĩ ũrorio na ũndũ wa kwĩnyihia wĩtĩkĩre kũrĩha nĩgetha mwako ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ tũraririkanio nĩ kũrĩ na harambĩ gakorwo kuo mweri 1 wa December mwaka wa 2024. Nĩ mũrorio tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio, ona ningĩ o gũkĩharĩrĩria. Nĩ kũrĩ na mabundithio metagwo ma TEE
na nä tå rorio andå arä mangä enda gå thoma mambia kwĩyandĩkithia nĩ tondũ wa mwaka mũku. Mathomo mau nĩ makambä rä ria kuma Januari. Nĩ makoretwo kuo no rĩu nĩ tondũ wa mwaka wa 2025 makambä rä ria Januari. Kuma metha ya atumia nĩ atĩ mũthenya wa Jumatano thaa 11 nĩ tũcemanagia haha kanitha-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri na mĩciĩ. Koguo wĩ mũtumia ĩtĩkĩra kumĩraga mũthenya wa Jumatano. Mũthenya wa Jumatano nĩ mũthenya ũretagwo wa Wednesday kuma 5. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia gĩa atĩ senior citizen nĩ aciari aitũ. Aya nĩ atumia othe arĩa makinyĩtie mĩaka 60 na gũthiĩ na igũrũ. 6 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ maramenyithio atĩ mweri 16 ũyũ wa 11 nĩ tũgakorwo na seminar kana nĩ tũgakorwo na mabundithio mao na tũgathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Shepherd's Field. Ũyũ nĩ mũkawa witũ wa diocese itũ ya Thika, na koguo atumia aya kũngĩkorwo kwĩnao gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ wega twĩrĩnjĩcite harĩa nja tũkiuma. Ushers arĩa mekuo nĩ wega mwĩrĩnjĩcite nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere na kũbangwo. Koguo angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩ mũtumia wa mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ ĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Kũrĩ athuri nĩ mũrorio atĩ nĩ mweranĩire kana nĩ mũkoretwo mũrĩkanĩire kũnyitĩrĩra project ĩrĩa tũkoretwo nayo, na koguo nĩ wega twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũheana mĩcango itũ ya ũndũ ũcio twakĩrĩkanĩire. O hau mwena wa athuri nĩ tũraririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũthenya ũretwo Mbuzi Friday. Athuri nĩ maracemania nĩ ũndũ wa kũrĩanĩra mbũri, na ũndũ ũyũ ũharĩrĩirio kũrĩ athuri othe, na koguo athuri othe nĩ mũgacemania gũkũ mũthenya wa Jumaa ya mweri 15 kuma thinacara nĩgetha mũkĩgĩe na ihinda rĩega rĩa Mbuzi Friday. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya teens. Nĩ tũririkanie ciana citũ nĩ kũrĩ na mentorship program ya yuthi ndarũga nĩ tondũ no marĩcemania makĩrĩa keki kana tiguo yuthi na maririkananie. Ciana citũ nĩ tũraririkana kwĩna mentorship program ĩkambĩrĩria mweri 19. Twĩtĩkĩre kũrekereria ciana nginya mweri 22 na nĩ ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 13 nginya 18. Nĩ gakĩrĩhwo na ĩkarĩhwo ciringi 1,000. Nĩ tũrerwo na tũkaririkanio nĩ kũrĩ ciana citũceragĩra mahinda ta maya ma thigũkũ. Andũ a ciana icio gwĩtindaga nyĩmbo na nĩ ciana o icio cia teens kuma mĩaka 13 na ĩkoragwo kuo kĩrathi kĩu gĩkoragwo kuo kuma Juma thaa 9. Nĩ gĩkĩrĩhagwo o ciringi 500. Hau tũnyite nĩgetha tũhote gũkũrana atĩ mentorship nĩ 1,000 no kĩrathi kĩa wĩini nĩ ciringi 500. Kuma mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 2:30 kũndũ gũkũ nĩ gũgakorwo na VBS. Mwana wa your neighbor ndũkareke ikare mũciĩ, kwĩna mabundithio ma bata na ma goro ũguo, na koguo mabundithio mau makambĩrĩria rũciũ nginya mweri 15 na o mwana agoka na ciringi 500. O kana gagoka na ciringi 500. Aciari tũkarehe ciana kuma thaa 2:30 na tũcoke twĩtĩkĩre tũmoe ciakinya thaa 10. Ciana icio nĩ ikarĩa, koguo tũtigagĩkorwo na ũhoro wa gũthĩna ciana nĩkĩ ikũrĩa. Nĩ kũrĩ na andũ tũrĩ nao kanitha-inĩ na matigĩrĩirwo moko, na koguo ũhoro wa kũiganĩrĩrwo moko nĩ ũrambia kwĩyandĩkithio. Ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ mũkristiano witũ ũtaigĩrĩirwo moko kana we mwene ndũrĩ mũigĩrĩre moko, ĩtĩkĩra kwambia kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa obici ĩno ĩna haha. Na ciana nĩ mwana ũrĩa kuma thaa ici ena mĩaka 11 kana tũkiuga nĩ gũkinya mwaka ũkĩte mweri wa 8 nĩ agakorwo ahingia mĩaka 12. Nĩ mũkũmenyithio atĩ nĩ kũrĩ na service kana nĩ kũrĩ na ũtungata wa kĩbatithio, baptism service. Mweri 1 wa December nĩ gũgakorwo na kĩbatithanio, na ũhoro ũyũ wa kũbatithania ũgakorwo kuo thaa 8:30 twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩguo tũgakorwo tũkĩbatithania. Na rĩu nĩ tũgũkĩũrio tũthiĩ na mbere na kwĩrĩnjĩcithia kana kwĩyandĩkithia, na fomu icio no cikorwo harĩa, na ũngĩũka wabici ona gatagatĩ-inĩ ka wiki no ũgũkĩyandĩkithia. Na ũhoro ũcio nĩ ũrĩ na harĩa twĩkĩrĩire kana harĩa tũrakururĩra, na nĩ mweri 15 wa 11, 15th November. Koguo wakorwo ũteyandĩkithĩtie nginya hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũgagĩkorwo wĩ mũcerere.
nĩ tondũ nĩ wega andũ meyandĩkithie tondũ nĩ kũrĩ irathi cia kũbutithia andũ nĩ tondũ wa ũbatithio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa praise team, cio nĩ megũcemania macemanagia Juma. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũkorwo na mahoya, mkesha wa mahoya na ũkoragwo kuo Jumaa ya gatatũ o mweri na macemanagia kuma thinacara. Kwoguo nĩ wega ũngĩoneka mũthenya ũyũ ĩtĩkĩra gũka na kũrara nja-inĩ cia Jehova. Ũhoro wa ngwatanĩro citũ nĩ cikũrehwo on the screen, no nĩ harĩ ũndũ mũtungatĩri witũ atũtigĩire nĩgetha tũũnyite. Mweri 24 wa 11, that is 24th of November, ĩgakorwo ĩ Sunday ĩtagwo Cultural Sunday. Rĩu Cultural Sunday no rĩ, nĩ wega tũhoe tũcoke twĩharĩrĩrie na tũkeharĩrĩria nĩkĩ? Gũ celebrate our different cultures. Mũthenya ũcio wa mweri 24 tũgakorwo tũgĩkenera ũndũire witũ, ũndũire wa kabira citiganĩte. Mũthenya ũcio wakorwo ũkenda gũka wĩkĩrĩte nguo ĩno ya Maathai, ũgakorwo ũkĩrũgamĩrĩra Maathai. Wakorwo ũkenda gũka wĩkĩrĩte kitenge ta kĩa maitũ, rĩu ũgakorwo ũkĩrũgamĩrĩra andũ a Mombasa kana Tanzania kana Guinea kana Ghana, the African way. Rĩu tũgakorwo tũgĩkenerera ũndũire witũ. Kwoguo twĩtĩkĩre kwĩharĩria kũgemia igongona rĩrĩ mũthenya ũcio, ithuothe tũgakorwo twĩkĩrĩte tũgĩkenera the different cultures nĩ tondũ nĩ Ngai ũciheanĩte. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na harĩa hagwetwo ũrabatara kuoya ikinya na kuoya itemi, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Mwathani atũrathime, tũtikĩre kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkie service itũ. Ndirikana nĩ rĩrinda kana hihi yuthi nĩ kũrĩ na ũndũ mũngĩenda tũtangathe. Nĩ mũracemania thutha wa haha. Okay, yuthi othe mũtigathiĩ. Yuthi nĩ marĩ na maũndũ mangĩenda mwaranĩria, so all the youths after the service nĩ mũgũcemania harĩa nja. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe twĩhokire hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria, na nĩ wega mũno mũno Ngai nĩ tondũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ watũtongoria na rĩu nĩ twakinya mũthia wa service ĩno. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciothe citonyire na mũramo ũrĩa Ngai, na rĩu tondũ nĩ gwakinya ihinda rĩao rĩa kumagara macoke ciikaro ciao, ĩtĩkĩra Mwathani kũmakua moko-inĩ maku, ũmatongorie na ũmarathime na mũno makĩria ũmeke wega. Nĩ wega nĩ tondũ makiuma na mũramo ũrĩa Mwathani marauma marĩ andũ magarũrĩtwo nĩwe, arĩa matarakinyĩte elimu nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũramakua nĩ ũkũmakinyia kuo, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ megũthiĩ makĩinaga rwĩmbo rwa gũtoria nĩ tondũ maĩ nĩ matiga kũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiumia gĩkĩ Mwathani makambĩrĩria rũciũ, Ngai witũ nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana nao. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe tũkwenda kũrĩkanĩra nja-inĩ ciaku, atĩ Mwathani waga gũtwarana na ithuĩ Ngai tũtingĩhota, waga gũtũtongoria biacara-inĩ citũ tũtiĩtoria, waga gũtũtongoria ta bũrũri Mwathani tũtikũhota, ona ta bamĩrĩ Ngai witũ nĩ tũkũremwo, na kwoguo Ngai nĩ tũbatairio nĩwe. Ũka Mwathani ũtũtongorie na ũtwĩke wega nĩ tondũ Ngai we nowe ũngĩhota gwĩka ũguo. Mwathani amwe maumire cikaro-inĩ ciao matiga maĩ marũrĩte, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ magĩcoka marakora maĩ mena mũcamo. Ngai witũ nĩ kũrĩ matigiri arwaru, we nowe ũngĩaria kiugo na mĩtũrĩre ya arwaru aya ĩcenjie, maririkanĩre arwaru Mwathani. Angĩ mokire matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ ona kana mathaa marĩa me mbere itũ, Ngai witũ wagĩtwĩra nĩ ũcenjagia maũndũ, tĩkĩra Mwathani kũmaririkanĩra na kũmeka wega. Ũngĩkana mahe mũthenya ũngĩ Ngai wa gũka nja-inĩ ciaku, ithe witũ tũtikariganĩrwo kuga nĩ wega. Na rĩu
thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nigetha mutore mumenyete Ngai ona ningi mukimwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witu nakio kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na mawĩra manyu kĩroikara na inyuĩ na nyũmba cianyu kĩroikara na inyuĩ mũkiumagara na mũgĩcoka na gĩtũũra na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene amen. Twakinya muthia wa service itu mwainũka mũgeithia arĩa mũtigire na mũmaririkanie Sunday magetekĩra gũka nigetha tũrathimanĩrio twĩ hamwe arĩa mena arwaru mũgĩkinya mũkore Ngai akinyĩte amen. Arĩa mabatarĩte Ngai njĩra-inĩ ciao mũgĩkinya mũcemanie na Ngai nĩ tondũ agĩtwĩrĩire nĩ agoka na nĩ okire. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma Monango, Moses.